umai mwithare mutioke twithare ino ni roka kuno umai mwithare mutioke twithare ino ni roka kuno umai mwithare umai mwithare mutioke twithare ino ni roka kuno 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 umai mwithare Ino ni Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
kwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Ĩno nĩ Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Amen. Amen. Nĩ ruci-ini kana nĩ mĩaraho ĩngĩ mĩega mwathani atukinyaniria. Mwĩroreri witũ nĩ gũkũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na ngehoka ũgũraire o wega. Mũthamaki wa thamaki akũmenyereire na agakũrũĩrĩra, ona niĩ ndaire wega. Mwathani agocwo. Wĩ harĩa ũrĩ uge amen, nĩ tondũ nĩ twarahũkĩte, na ngwenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ rĩa arahũkĩra ũrĩa ũmũthĩ twarahũkĩte nĩgetha tũkumie rĩtwa rĩa Jehova. Nĩ twoka rĩngĩ kwĩ mũthenya wa Wednesday mweri 7 wa 7 tugoce rĩtwa rĩa Ngai. We wĩ mwega, amũkĩra ngeithi kuma gũkũ gwitũ studio ya Theophilus TV. Ngai akũrathime mũno we twĩroreire kuma gũkũ Theophilus TV. We wĩ YouTube, Ngai akũrathime akuonekanire. Nĩndakwamũkĩra kana nĩndagũkaribisha thĩinĩ wa Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya. Twĩ haha hamwe na George wa Kinanda tukigoca rĩtwa rĩa Ngai na tukĩrĩambararia. Njĩtagwo Pastor Betty kuma 44 Githurai, kanitha wa Theophilus, na turagoca Ngai na kutwambararagia Ngai na tukamũgoca nĩ tondũ nĩ mũtheru na mũthingu. Ũguo karibu sana tugithie guthathaiya Ngai hamwe nĩ tondũ nĩ wa guthathaio na nĩ wa gukumio. Kiugo kĩa Ngai kĩratũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ we ũrĩ hau ũguo ũrĩ mũriũ raha rĩtwa rĩa Ngai. We inyuĩ ariũ a Mũrungu, niĩ mũriũ wa Mũrungu, thathaia rĩtwa rĩa Jehova. Ũguo nĩ gũkwamũkĩra thĩinĩ wa Theophilus TV. Tũthathaie hamwe, tũingĩre oro hau tũthathaie hamwe. Na ke George wa Kinanda no amwĩre o kaũndũ nĩgetha twambĩrĩrie tuge Yesu tuinua. Amen. Mwĩroreri wa Theophilus TV, ndagukaribisha ndakugeithia wĩ harĩa hothe ũrĩ YouTube na Facebook, ona arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ ndoka nĩgetha twambararie Ngai witũ. Njĩtagwo George, Kinanda nĩkĩo gĩkĩ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndoka twambararie Ngai witũ, na ũndũ ingĩenda kũũmĩrĩria mwĩroreri witũ nĩ Pastor Betty nĩ ya kwamba mũndũ ndakeire. Licha ya maũndũ marĩa ũrageria ndũkeire na ndũkehũthie tondũ Ngai ena meciria mega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ũguo wĩ hau nĩ wega twambararie Ngai witũ, wigue nĩwe kwambararia Ngai waku, na Ngai wa muonia gũgwĩka wega. Amen. Tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa gũthathaiya tuge tunakuabudu. Baba, tunakuabudu. Ũrĩ hau ũrĩ woe moko maku na igũrũ tũthathaiye Ngai. Ngai ũyũ mwega na mũtugi ũtũiguĩrĩire tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele yako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu. Sema Baba. Mimi ninakuabudu. Imba Baba. Mimi ninakuabudu. Mbele yako ninainama. Mimi ninakuabudu.
nasema Baba, Baba yangu, mimi ninakuabudu, mbele yako ninainama, mimi ninakuabudu. Imba roho, roho, mimi ninakuabudu, imba roho, roho, mimi ninakuabudu, mbele yako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Nasema roho, roho, mimi ninakuabudu, imba roho, roho, mimi ninakuabudu, imba roho, mimi ninakuabudu, mbele yako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Nasema Yesu, Yesu, nakuabudu, mimi ninakuabudu, Yesu, mimi ninakuabudu. Mbele yako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Dauga Yesu, Yesu, niniendelea kwa baralia, Yesu, niendelea kwa baralia, harewe daina merera, niendelea kwa baralia, harewe dago togeria, niendelea kwa baralia. Ina Yesu, Yesu, niendelea kwa baralia. Ina Yesu, Yesu, niendelea kwa baralia, harewe daina merera, niendelea kwa baralia, harewe dago Guthathaiya, niendelea kwa baralia. Nauga Yesu, Yesu, niendelea kwa baralia. Nauga Yesu, Yesu, Yesu mwega kwa baralia, harewe daina merera, niendelea kwa baralia, harewe dago togeria, niendelea kwa baralia. Doiga roho, roho, niendelea kwa baralia. Doiga roho, niendelea kwa baralia, harewe daina merera, niendelea kwa baralia, harewe dago togeria, niendelea kwa baralia. Daiga Yesu, Yesu, niendelea kwa baralia, daiga Yesu, Yesu, Yesu mwega, niendelea kwa baralia, harewe daina merera, niendelea kwa baralia, harewe dago togeria, niendelea kwa baralia. Daiga mobie, niendelea kwa baralia. Daiga mobie, niendelea kwa baralia, harewe daina merera,
Jesu we Jesu Nitwagotea Ngai niendera kwambararia Twakwambararia muno Twagotogeria muno Jehova Tukiuga we mutheru na we muthingu Nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩho twaroka rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩgũthathaiya Jehova mũthamaki mwega ona tũgĩkũinamĩrĩra tũkiuga we mũthingu na gũtirĩ ũngĩ tawe we ugaga riũa rĩarĩ rĩkara we ugaga kuure mbura na gũkaura nĩma we Ngai nĩtwagũthathaiya nĩ wega mũthamaki we ũtũmaga ũtukũ weherere mũthenya nĩma we Ngai we ũtũmaga mũthenya weherere ũtukũ nĩma we Ngai nĩtwagũtĩĩa gũtirĩ tawe na gũtikagĩa tawe mũthamaki wa thamaki nĩ wega Ngai nĩtwagũthathaiya mũno na twakũinamĩrĩra twagocere rĩĩtwa rĩaku mũno na twarĩambararia nĩma we Ngai mwega nĩma we Ngai mũtugi niendera kwambararia Jesu mwega Jesu mwega niendera kwambararia harĩ wenda inamĩrĩra niendera kwambararia harĩ wenda gũtũgĩria niendera kwambararia harĩ wenda gũthathaiya niendera kwambararia Ngai mwega Jesu niendera kwambararia ina Jesu Jesu mwega kwambararia harĩ wenda inamĩrĩra niendera kwambararia harĩ wenda gũtũgĩria niendera kwambararia ina Jesu niendera kwambararia ina Jesu haleluya niendera kwambararia inamĩrĩra niendera kwambararia harĩ wenda gũtũgĩria niendera kwambararia Jesu niendera kwambararia Jesu niendera kwambararia harĩ wenda inamĩrĩra niendera kwambararia harĩ wenda gũtũgĩria niendera kwambararia ambararia Ngai mwĩrorere ambararia Ngai goca rĩĩtwa rĩa Jehova nĩ tondũ nĩagĩrĩire tũgeria Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai mwega thathaia Ngai nĩ tondũ nĩ mũtugi tũkũnyiheria gũtirĩ tawe tũkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai haleluya usiyeshindwa sema wewe ni Mungu usiyeshindwa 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa taifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa na taifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa usiyeshindwa
nimenyete wega we uri Ngai utaotagwo ndorere ciothe nimenyete wega we uri Ngai Ota
Nitumenyete wega we uri Ngai utahotagwo thiini wa miturire witũ utahotagwo thiini wa ngoro citũ utahotagwo wĩra-inĩ waku nĩtũrĩkĩtie kũmenya ndũhotagwo nĩtũmenyete ndũhotagwo mĩtũrĩre-inĩ itũ ndũkahotwo mũthamaki mwega kanitha-inĩ waku ndũkahotwo kiugo-inĩ gĩaku ndũkahotwo gũtũũra we Ngai nĩtwagũtĩĩa mũthamaki ũrĩ tha nĩtwakwambararia mwene hinya wothe tũkiuga ndũhotagwo na ndũkahotwo ũgũtũũra wĩ mũhotani ũgũtũũra wĩ mũhotani ndũhotagwo mũthamaki we wĩhumbĩte hinya ndũhotagwo Ngai we wĩhumbĩte hinya na ũhoti ndũhotagwo mũthamaki ndũkahoteka Ngai mwega nĩwega mwene hinya nĩtũrauga ndũhotagwo nĩtũrauga ndũhotagwo nĩtũrauga ndũhotagwo nĩtũrauga ndũkahoteka ũgũtũũra wĩ Ngai nĩguo Ngai mwega nĩguo mũthamaki wa ma nĩguo tauga ndũhotagwo thĩinĩ wa Theophilus TV ndũkahotwo ũgũtũũra wĩ Ngai nĩ wa kanitha waku ndũkahotwo ũgũtũũra wĩ Ngai nĩ wega mũthamaki thĩinĩ wa mahoya ma rũci-inĩ ndũkahotwo ũgũtũũra wĩ Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru ndũkahotwo ũgũtũũra wĩ Ngai Jehova ũgũtũũra wambararĩte igũrũ rĩa kiugo gĩaku Jesu igũrũ rĩa Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya ndũkahotwo mwathani ũgũtũũra wĩ Ngai ũgũtũũra ũthathayĩtio na ũkumĩtio na ũnenehetio nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũiguaga igũrũ rĩa metha-inĩ ya kĩroho ndũkahotwo Ngai ũgũtũũra wĩ Ngai wambararĩte mũno ũtũgĩrĩte mũno ũnenehete mũno nĩ tondũ wĩ Ngai tabarĩra-inĩ ciothe mũthamaki ndũkahotwo ũgũtũũra wĩ Ngai ũkumagio na ũthathayagio na ũtĩĩkaga nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ tawe nĩ wega mũthamaki kũrĩ eroririe itũ mũthamaki arĩa metĩkĩtie gũkwĩrorera kana gũkũmathana na roho Ngai ndũkahotwo gũtũũra wĩ Ngai mĩtũrĩre-inĩ yao Jehova ndũkahotwo mahoya-inĩ ndũkahotwo kiugo-inĩ gĩaku ndũkahotwo igũrũ rĩao gũkwenda na gũgũthathaiya mũthamaki ũgũtũũra wĩ Ngai igũrũ rĩao mwathani twamaneana moko-inĩ maku Jesu marũĩrĩre mũthamaki ũmahotanĩre mũthamaki na nĩ waya mũthamaki metĩkĩrĩte kũraha rĩĩtwa rĩaku metĩkĩrĩte gũkwenda na ngoro ciao ciothe twauga matikahotwo nĩ marĩ kwendaga Ngai nĩ marĩ gũkumagia mũthamaki ũrĩ tha nĩ twakũgoca na twakwambararia amũkĩra ũgoci mũthamaki mwega tĩĩka mũno Ngai ambarara mũno mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twagũtĩa na twagũkumia wĩ Ngai mũthamaki wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Wene ohotaga mare maga modo Ngai ne ohota mwera ne ohotaga wene ohotaga mare maga modo Ngai ne ohota mwera leke wene ohotaga mare maga modo Ngai ne ohotaga ona we orwarĩte wene
mũndũ Ngai nĩ ũhota we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga we ũrĩtwo nĩ hinya we nĩ ũhotaga Ngai we nĩ ũhotaga ũhonia ngoro icio arĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga otete mwĩhoko Ngai nĩ ahotaga maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga ona wĩra twĩrora mwĩrĩ ũguo Ngai nĩ ũhotaga Ngai nĩ ũhotaga maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga Ngai we nĩ ũhotaga maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga nĩguo Ngai Ngai nĩ ũhotaga maremaga mũndũ Yesu nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga Ngai nĩ ũhotaga Ngai nĩ ũhotaga maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga Ngai nĩ ũhotaga Ngai nĩ ũhotaga maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga wera reke Ngai nĩ ũhotaga Ngai nĩ ũhotaga maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga arĩa makũremete arĩa mekĩriga anengere Ngai ũyũ tondũ nĩma nĩahotaga we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga nawe ũremereirwo nĩ mĩrimũ ya mĩthemba ũnengere Ngai yothe tondũ nĩahotaga we nĩ ũhotaga Jesũ mwega we nĩ ũhotaga maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga ewe ũkomete thibitarĩ ũtũrĩte oro kũu engera Jesũ mwega ĩniĩ tondũ nĩahonagia we nĩ ũhotaga Ngai we nĩ ũhotaga maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga emerigo ũrĩa ũkuĩte ĩgakũritũhĩra
uhotaga we ni uhotaga ni uhotaga we ni uhotaga mare magamodo Ngai ni uhotaga ni uhotaga ni uhotaga uhotaga we ni uhotaga mare magamodo Ngai ni uhotaga macio makuremete negera Ngai ni tondu ni ahotaga murigo ucio uraigua kurituheire negera Ngai ni tondu ndungihota kwihotera ona ndagika ona imwe ndungihota gukua murigo waku ona ndagika ona imwe no unginengera Ngai ni ahotaga ni agugukuira ni agukwaura mirigo yo mirito ni tondu Ngai we wika no we ungihota gugukuira mundu no aremwo ni gugukuira murigo waku mutumia no aremwo ni gugukuira murigo waku ona aria muciaranirwo no maremwo ni gugukuira murigo waku ke no we Ngai we ni uhotaga na no uhote mirigo iria kuitwo Ngai ni atweroreri itu muthamaki no uhote kumakuira makunengera ni tondu ni uri hinya muthamaki wa kugarurania maundu na kumatua uria magiriire we Ngai ni ndakugoca we Ngai ni ndakwambararia nengera Ngai mirigo yaku yothe nengera Ngai mirigo ya mirito ni tondu ni ahotaga macio makuremete we ni ahotaga wona wa munengera ni egugukuira ni egukuhuthiria murigo haleluya ni ahotaga macho yangu nitazame milimani msaada wangu watoka wapi msaada wangu katika Bwana nitainua macho yangu nitazame milimani msaada wangu watoka wapi msaada wangu katika Bwana nitainua macho yangu nitazame milimani msaada wangu atoka wapi msaada wangu katika Bwana hata unatutazama nitainua macho yangu nitazame milimani msaada wangu watoka wapi msaada wangu katika Bwana nitainua macho yangu nitazame milimani
milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana, nainua maisha yangu, nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana, nainua macho yangu, nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Inua macho yako, hata nasi tuinua macho yetu, kwa sababu maandiko inatuambia Daudi akagundua ya kwamba msaada wake kwa binadamu, bali msaada wake, yani keregero giake kana uteithio wa Daudi, akimenya ati umanaga na iguru kwi Jehova. Na ithuĩ muthenya wa miaraho ya umuthi Ngai nitumenyete ati uteithio witu uriumana ona kuri we, uteithio wa mwiroreri witu uriumana ona kuri we, uteithio wa andu aku Ngai uriumana ona kuri we Ngai. Nikio twoka hari we muthamaki kwambararia maitho maitu na iguru, kumenya uteithio witu uriumana na kuri we Mwathani. Nikio twagoca ritwa riaku na twamenya muthamaki ati uteithio witu wi kuri we. Nikio twoka mbere-ini yaku Mwathani, tugikuhoya na tukirehe mathaithana maitu kuri we Jehova, nigetha tuiguire tha o mundu na uria ungi, o mundu na ibataro riake Jehova, utuiguire tha muthamaki, ni tondu ni twarikia kumenya atiriri ati uteithio witu umanaga na kuri we Ngai. Asante Yesu, na kuinulia macho yangu, na kuinulia macho yangu. Asante, ni wega Ngai. Thank you Roho Mutheru. Asante Mungu usiyeshindwa, tunalibariki jina lako. Hakuna kama wewe, nitwagutia Jehova, kiuti wa mothe orere shothe ikoina magerera nayo ngoro eno
Guthathaiya Ngai hamwe na ithuĩ nĩ thengio mũno Ngai akũrathime. Rĩu tũkwenda kuoya breaki o hanini tu, nĩ tũgũcoka tũcokererie na ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia na ndũkaume hau, tũrĩkie gũthathaiya hamwe, tũgoce rĩtwa rĩa Ngai hamwe, tũrĩthathaiye rĩtwa rĩrĩ nene rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe. Haleluya. Ngai amũrathime mũno na mwende tũgĩikĩria nĩgetha tũcoke tũcokererie kũringana na ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia. Amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Twakũnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti. Ĩno nĩ Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
kĩũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Iguaya nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia Tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wa mũciarĩre Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ
ni mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayaka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo yaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Otire wa kugasha haleluya Jehova haleluya ogedhamaka otire ogiodhamakaga haleluya Jehova haleluya hakika yeye ni Mungu mkuu. Tunamshukuru na tumerudi na kiugo kiria tugire muthenya wa ruci-ini uhoro wa ariũ a Mũrungu. Ariũ a Mũrungu tuguthoma thĩinĩ wa Thaburi 29. Hau niho tuguthoma na no tukugoca rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ no mũhaka eyarĩrĩrie we mwenyewe harĩ kiugo gĩake nĩ tondũ atĩte kiugo gĩake gũkĩra rĩtwa rĩake. Ngai arogocwo mũno na nĩ tũgũthoma tũigue ũrĩa Ngai arenda twĩke tũmũrahe. Iyo tuonire nĩ kũmwenda na ngoro citũ, ira tũrona nĩ kũraha ũtugi wake, naguo mũthĩ nĩ ithuĩ rahai Jehova thĩinĩ wa Thaburi 29. Rahai Jehova inyuĩ ariũ a Mũrungu. Mwathani agocwo. We ũthikĩrĩirie na nĩ ũmenyanĩte na Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩrakwĩra atĩa? Ũrahe Jehova nĩ tondũ wĩ mũriũ wake. Ndahe Jehova nĩ tondũ niĩ ndĩ mũriũ wake. Ũguo rĩ nĩ kwĩrwo ndĩrerwo nĩ tondũ ndĩ mũriũ wake ndahe rĩtwa rĩa Jehova. Wĩ mũriũ wa Ngai. We George wa Kĩnanda
Ũrahe rĩtwa rĩa Jehova. Amen. Amen. Auga ariũ ake. Ti acio mathiaga na kũnja nĩ tondũ nĩ ngũririkana ona our reverend agĩtwĩra ti acio atangatangi. Ti acio mathiaga na njĩra iria itagĩrĩire. Ti acio mahũraga kiugo kĩa Ngai. Aca. Nĩ mũriũ wa Mũrungu. Arahe rĩtwa rĩa Jehova. Arahe rĩtwa rĩa Jehova. Niĩ mũriũ wa Mũrungu. Ndahe rĩtwa rĩa Jehova. Ndũgame haha Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya. Ndĩ Pastor Betty njuge nĩma wĩ Ngai. Wĩ harĩ ũrĩ. Wambararie moko maku uge nĩma nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Ũrahe rĩtwa rĩa Jehova. Ũguo nĩguo Ngai aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrahe rĩtwa rĩake. Rahai Jehova mugane riri wa rĩtwa rĩake tondũ nĩma eriri. Mugane riri wa rĩtwa rĩake. Haha tũrũgamĩte tũgĩthathaiya. Ũkera Ngai nĩ thengio. Nĩma wĩ Ngai mwene riri. Riri wothe nĩ waku. Ũtugi wothe nĩ waku. Ũgathathaiya Ngai na kũmwĩra nĩma we nĩwe mwene riri. Nayo Biblia ya Gĩthweri he handũ ĩrangenie kanjĩra atĩrĩrĩ, mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Nimpe Bwana utukufu na nguvu. Goshe rĩtwa rĩa Jehova. Goshe riri wake. Utukufu na nguvu. Nĩ tondũ kĩ? Nĩ tondũ wa rĩrĩ. Rĩrĩa harerwo ũhoro wa hinya rĩ. Nĩ niĩ ndũgame haha. Ndũgamie hinya ũrĩa Ngai witũ ahete. Ndĩmũthathaiye. Hinya ũrĩa Ngai witũ akũhete we mwĩroreri witũ. Ũthathaiye rĩtwa rĩa Jehova. Na nĩkĩo maandĩko ma Gĩthweri marauga atĩa? Atĩ mpeni utukufu wa jina lake. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mutukufu na nguvu. Na nĩtũthiaga tũkarora atĩrĩrĩ atĩ anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Ũhoti ũcio Ngai akũhete wĩ mwanake. Ũthathaiye Ngai naguo. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Utukufu na nguvu. Nimpe Bwana utukufu na nguvu. Rahai Jehova mukigane riri wa rĩtwa rĩake. Thathaiyai Jehova mwĩgemetie na ũgemu ũrĩa wa ũthingu. Mwathani agocwo. Twĩgemetie na ũgemu ũrĩa wa ũthingu. Na nĩ ngagoca Ngai nĩ ũndũ wa our reverend ruci-ini nĩ atwĩrire ũhoro wa ngathĩ ya ũthingu. Mwathani agocwo. Ngathĩ ya ũthingu. Ngakĩmenya haha atĩrĩrĩ atĩ we wĩna ũthingu. Mwathani agocwo. Ngathĩ ya ũthingu nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ atĩ mahinda marĩa ũrainĩra Ngai ũratwarana na mũgambo wake kana na kuharuruka na kwambata ukiugaga nĩ Ngai mwega. Ugatwaranaga na ngathĩ ĩyo ya ũthingu ĩyo twĩrirwo ruci-ini atĩ nĩ kũrĩ ngathĩ ya ũthingu na nĩ kũrĩ ngathĩ ya ũru. Mwathani agocwo. Kiugo kĩu nĩ kĩnjakire mũno. Nĩ kũrĩ ngathĩ ya ũthingu na nĩ kũrĩ ngathĩ ya gwĩka atĩa? Ya ũru. Atĩ rahai Jehova mũkĩgane riri wa rĩtwa rĩake. Thathaiyai Jehova mwĩgemetie na ũthingu ũrĩa wa ũtheru. Mwĩgemetie na ũthingu ũrĩa wa ũtheru. Nĩ gũthinga ngũthinga ndĩtigĩre rĩtwa rĩa Jehova. Ndĩgemie na gwĩtigĩra rĩtwa rĩa Jehova. Ndona mehia kana ndaigua ona kũhĩtĩria Ngai ndĩgemie na kwaga kwĩhia. Ndĩgemie no horo wa kwaga kwĩhia nĩgetha ngĩũka haha gũthathaiya Ngai rĩ ndĩmũthathaiye ndĩhumbĩte ũgemu wa ũthingu. Wĩhumbĩte ũgemu wa ũthingu. Ũguo nĩ kuonania atĩa tũtwaranage na ũthingu nĩgetha tũgĩtua gũthathaiya Ngai tũgakoragwo twĩhumbĩte ũgemu wa ũthingu. Ũgemu wa gwĩtigĩra Ngai. Ũgemu wa kũmwĩhoka. Ũgemu wa kũmenya atĩ nowe wika
thĩinĩ wa mũtũrĩre waku gũtirĩ ũngĩ ũthathayagie Ngai wĩna ũgemu wa kũhota gũtĩa kiugo gĩake, wĩna ũgemu wa gũthomaga kiugo gĩake, wĩna ũgemu wa gũtaũkwo na gwĩkaga ta ũrĩa kiugo gĩake kĩendete. Mwathani agocwo. Gĩkangenia mũno nĩ tondũ Ngai nĩ ekũndeithia nĩgetha njethane na ũgemu ũyũ wa ũthingu. Mwathani agocwo. Biblia ya Gĩthweri ĩgathiĩ na mbere na gũtwĩra atĩrĩrĩ atĩ mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu wake. Wega wa ũtheru wake, wega wa ũthingu wake. Mwathani agocwo. Ũguo tũkũmũthathaiya, tũkũmwambararia gũkũ ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya, no tũkũmwambararia tondũ we nĩ mũtheru, tondũ we nĩ mũthingu, na gũtirĩ mũthingu take, gũtirĩ kĩhoti take, gũtirĩ wĩna ũtheru ta ũyũ wake. Ũguo rĩtwa rĩake tũkũgoca igũrũ rĩa ũthingu ũyũ, nĩ kũmũthathaiya tũkũmũthathaiya na tũmwĩre nĩ ma nĩ mũthingu, tũmwĩre nĩ ma nĩ arĩ riri, tũmwĩre nĩ ma nĩ kĩhoti, nĩ tondũ nĩ ahotete mĩtũrĩre-inĩ itũ. Akauga atĩa? Atĩ mũgambo wa Jehova nĩ kũgamba ũragamba na kũu iria-inĩ rungu iria-inĩ, rungu ũcio wĩriri nĩ hĩndĩ egũkĩruruma. Hallelujah. Ngai ũyũ wĩriri nĩ hĩndĩ egũkĩruruma, na mũrurumĩre wake rĩ nĩ mahinda marĩa we weka atĩa wetĩkĩra kũmũthathaiya no wĩhumbĩte ũthingu na ũtheru. Mwathani agocwo. Ũguo nĩ kũruruma ekũruruma mahinda marĩa wehumba ũthingu arurume, nĩ kũruruma rungu. Mũgambo wa Jehova nĩ kũgamba ũragamba na kũu iria-inĩ rungu ũcio wĩriri. Jehova ũcio wĩriri, mũgambo wake nĩ kũgamba ũragamba, nĩ hĩndĩ egũkĩruruma. O we Jehova akaruruma kũu igũrũ rĩa maĩ maingĩ. No ũngĩkĩhota kũruruma kũu igũrũ rĩa maĩ maingĩ? Hallelujah. Gũtirĩ ũngĩ tiga Jehova. Nĩwe ũrurumaga, nĩwe athamakaga maĩ-inĩ, agathamaka thĩ nyũmũ, agathamaka kũrĩa kwĩ nduma mũno, nĩ tondũ nĩ arurumaga. Mũrurumo wake waruruma harĩa he nduma hakagĩa ũtheri. Mwathani agocwo. We ũtumanĩirwo nĩ nduma ya mũtũrĩre, aruruma mũtũrĩre-inĩ waku akauga ũmũthĩ nĩwe akwerekeria na mũrurumĩre wake ũkona magegania make. No haha rĩ tũgacũthĩrĩria tũkona atĩrĩrĩ nĩ igũrũ rĩa kũmũthathaiya, wĩhumbĩte na ũgemu wa ũthingu. Harĩa verse 2. Hallelujah. Mũgambo wa Jehova rĩ unangaga mĩtarakwa. Mwathani agocwo. Unangaga mĩtarakwa, ũkaunanga maũndũ marĩa mothe mũgambo ũcio wake rĩrĩa aruruma, ũkaunanga. Na nĩ igũrũ, ndũkariganĩrwo nĩ harĩa ũhoro ũtumĩte harĩa atĩ gũthathaiya Jehova mwĩgemetie na ũgemu wa ũthingu. Ũguo wegemia na wathathaiya Jehova wĩgemetie na ũgemu wa ũthingu rĩ, nake mahinda marĩa ararama rĩ, mĩtarakwa ĩrĩa ĩrũgamĩte mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, nĩ gũka egũka kũrenga. Mwathani agocwo. Arenge maũndũ marĩa mothe ameherie, macio mothe mahurutanaga mũtũrĩre-inĩ waku, atĩ wathiĩ mwena wa ũrĩo nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo makũng'eteire hinya. Woka kũgoca rĩtwa rĩa Ngai ũgaithio ũkaigua nĩ kũrĩ na ũritũ. Wetua kũthathaiya Ngai ũkaigua nĩ kũrĩ na ũritũ. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩa? Nĩ twĩgemie na ũgemu wa
uria wa utheru, ugemu uria wa utheru, wegemia na ugemu uria wa utheru, nake mugambo wa Jehova unangaga mitarakwa ni ugukunangira maundu maria mothe makung'eteire hinya kuhitukira kwigemia na ugemu ucio wa uthingu, uikare na uthingu na utheru na horo wa ma, uthathaiye Ngai na uthingu na horo wa ma, naguo mugambo wake watu atua kurarama mitarakwa. Akauga atia mugambo wa Jehova ri unangaga mitarakwa. Mwathani agocwo. Ni Jehova nio inangaga mitarakwa iria ya Lebanoni, ona gutuha tohia akamitoha tohia ta gacao. Mwathani agocwo. Na gutiri ungi ungihota gwika mawiko ta maya Ngai witu ekaga, gutuha tohia mitarakwa ya Lebanoni igatuha ta tusao. Hallelujah. Agatohia tagasao irema icio cia Lebanoni, na milioni igagitoha ota gicao kia mbogo. Mugambo wa Jehova uthendukithagia nenembe cia mwaki. Mugambo wa Jehova ni uthingithagia weru. Mwathani agocwo. O nginya weru wa Kadeshi Jehova akiuthingithia. Mwathani agocwo. Athingithagia nginya weru. Mwathani agocwo. We uragerera weru-ini wa mathina, wa maundu matiganite, Jehova wona wehumba uthingu no utheru no horo wa ma, ucoke umuthathaiye weru-ini ucio ri. Ngai ni aroka gukuruta, Ngai ni aroka gukweheria weru-ini ucio ri, ni tondu ni mwihokeku na ni muthingu. No egwika uguo kuhitukira ki? Egwika uguo kuhitukira we kwihumba na ugemu uria wa utheru. Wihumbe ugemu wa utheru, ni tondu ni twiragwo utheru ni kigongona. We wambe kigongona gya utheru thiini wa ngoro yaku, wambe kigongona gya uthingu thiini wa ngoro yaku, nyambe kigongona gya utheru thiini wa ngoro yakwa, nyambe kigongona gya uhoro wa ma thiini wa ngoro yakwa. Ndakiamba kigongona kiu ri, njoke ndimuthathaiye, niguo maandiko marauga ndimuthathaiye ndihumbite ugemu uria wa utheru no thingu no horo wa ma. Hallelujah. Ritwa ria Ngai rirogocwo na ria barare, ritwa ria Ngai rirotugira muno, ni tondu Ngai ni agututeithia twihumbe ugemu uria wa utheru, ugemu uria wa uthingu, ugemu uria wa horo wa ma. Twehumba tuthathaiye ritwa ria Jehova thiini wa Ndia-Ini Ndiku cia guthathaiya Ngai, naguo mugambo wake ri ni uguthingithia weru uria wothe turagerera, aweherie awaraganie, ni tondu ni Ngai. Mugambo wake tuwe mwenyewe uthingithagia weru o nginya weru wa Kadeshi. Mwathani agocwo. Jehova akauthingithia, Jehova we mwene akauthingithia, Jehova we mwene agathingithia weru-ini, agathingithia akeheria weru uria uragerera, akeheria maundu maria mothe makung'eteire hinya, akeheria murimu ucio turaga guthumburaga, akathondeka ciana icio cituraga ciguthinagia. Ngai akatuma miturire yao yagirire, ni tondu ni weru tukoragwo tukigera utari na mai, tondu ukoragwo ukirora mwena uyu na mwena uyu ungi ukoria Mwathani, naguo muturire wakwa ri ukagacira nginya ri. No ni ukugacira iguru ria kwihumba utheru, tumuthathaiye na twi ugemu wotheru tumuthathaiye, nake wona atua guka ri eherie maweru maria mothe turi thiini wamo, na ithue twiturire uria twendaga ni undu wa kiugo kia Ngai. Ritwa ria Ngai rirogocwo na ria barare muno na ritugire muno. Ni twakugoca Ngai,
tugutigera hau kiugo kia Ngai tuthie na mbere na guthathaiya ritwa riri ni tondu ni atwira tumuthathaiye Ngai tuhoye Ngai atuteithie twihumba ugemu wa uthingu wake nigetha ona tukimuthathaiye agakena ari iguru akaigua ni athathaiyo ni mwana wake kana ni murio wake akaigua ni agocwo ni mwana wake kana ni murio wake. Hallelujah. Ritwa ria Ngai rirogocwo ni tondu ni mutheru na ni ari riri oguo niguo maandiko make matwira ati turahe ritwa riake niwe wi riri na hinya ni ari hinya wa gukuruta maundu-ini maria marito ni ari hinya wa gugufundithia kiugo giake ni ari hinya wa kufundithia kiugo giake ni tondu ni Ngai wi riri ni Ngai wi hinya ni ari hinya ona wa kufundithia maundu maria mekiriga mbere ya maitho makwa we ni ari hinya. Ni twagutia Ngai urotia ritwa ria Ngai we otwiroreire na ugatwirorera Facebook na YouTube urotia ritwa ria Ngai urwehumba ugemu othingu ugemu otheru uthathaiye ritwa riri ria Jehova wehumbe kumanagia na muthi ugemu otheru. Hallelujah. Ugemu otheru na nie ngauga atiriri ati Ngai andeithio na nie ndihumbe ugemu otheru no thingu no horo wa ma nigetha mahinda maria ndoka kumuthathaiya ritwa riake rigakigocwo mahinda maria uramuthathaiya we ritwa riake rigakigocwo na rigatugira muno na rikambarara muno. Ngai tuteithie tuhumbe tuteithie twihumbe ugemu otheru nigetha tuguthathaiye twihumbite ugemu uyu wa utheru. Teithia ngoro citu teithia ngoro yakwa ndihumbe ugemu wa utheru ndihumbe ugemu wa horo wa ma ndihumbe ugemu wa uthingu nigetha njuke nguthathaiye we Jehova mwene riri wothe Ngai iguru ria Ngai ciothe. Daudi araugire egukugoca o Ngai icio cia mihianano ciri oho ona ithuĩ tũgũgũthathaiya o Ngai icio cia mihianano ciri oho cikĩinamagĩrĩrwo nĩ arĩa macinamagĩrĩra na ithuĩ tũgoce rĩtwa rĩaku tũkiugaga itirĩ na hinya ona citirĩ na uge thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Jehova tũteithie teithie roreria itũ Mwathani mateithie Ngai mehumbe nguo mehumbe ugemu otheru tucoke tuguthathaiye tuteithie Ngai ni tondu ni uri hinya tuteithie Ngai ni tondu ni uri uhoti twagutia muno Ngai mwega twakwambararia muno iguru ria kiugo giki giaku Ngai reke kigie thiini wa ngoro citu kugie na ugemu wa kiugo giki giaku kigemie guguthathaiye ni tondu wi Ngai. Thank you Jesus. Ritwa kule inya moige ritwa kule inya ritwa kule inya ritwa kule inya moige ritwa kule inya ritwa kule inya ritwa kule inya moige ritwa kule inya moige moige mono ritwa kule inya ritwa kule inya ritwa kule inya moige ritwa kule inya baba ritwa kule inya ritwa kule inya moige. How excellent is your name,
oh Lord. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. Letole kule inya oige. Letole kule inya oige. Letole kule inya. Letole kule inya. Letole kule inya oige. Letole kule inya. Letole kule inya. Letole kule inya oige. Letwaria kure riri gai. Letwaria kure riri gai. Letwaria kure riri. Letwaria kure riri. Letwaria kure riri oige. Letwaria kure riri papa. Letwaria kure riri. Letwaria kure riri oige. Letwaria kure otheru oige. Letwaria kure oige. Letwaria kure otheru. Letwaria kure otheru. Letwaria kure otheru oige. Letwaria kure otheru. Letwaria kure otheru. Letwaria kure otheru oige. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name, oh Lord. How excellent Is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent
mwathani none ndako uyu tũmage wende mũno ngũigua mwena rĩngĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani no nĩ ndako ũyũ tũmage wende mũno ngũiguage. Bwana Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe Ngai witũ nĩwe hinya witũ ona rĩrĩa twĩ maruo-inĩ Ngai nĩakenagio nĩ igongona rĩa ũthingu na ũtheru ta ũrĩa kiugo gĩatwĩra tũmwambararie mũthenya una ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma mũthenya una ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Thank you, Holy Spirit of God. We love you. Tũtingĩhota gũgũcokeria Baba wega waku no tũgũtĩire na tũkwambararie Baba Mwathani Jehova twambararie rĩtwa rĩaku tondũ wĩ mũnene ũtwĩkagĩra maũndũ ma kũgegania muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia ngũĩ ũngĩthengia hinya waku ingĩtiga thakame muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia ngũĩ ũngĩthengia hinya waku ingĩtiga thakame niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Amen. Ũngĩaga Ngai ndũngĩtũũra na gathaa kamwe na rĩu mathaa maitũ nĩ ndĩrona mwĩroreri witũ nĩ mathira kwĩragwo gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũthia waguo rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩakinya rĩa twĩrane bye bye na tuge ũrathimwo mũno nĩ Ngai nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na twagũtiga twakwĩra ũthathaie rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ gũthathaia gũtinakinya haha no tũgũthiĩ na mbere ona ndagĩka-inĩ ĩyo ĩngĩ gũthathaia rĩtwa rĩa Ngai
nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Haleluya. Mwĩroreri witũ nĩ rĩakinya ihinda rĩa kumagara. Hamarĩtwo niĩ njĩtagwo Pastor Betty na nĩ nyenda Ngai na ingĩkwĩra ũgwatanĩre hamwe na ithuĩ mũthenya wa rũciũ kumia thaa 4 o nginya thaa 6 tũthathae hamwe ũtekũriganĩrwo atĩ nĩ kũrĩ na mahoya ma rũciinĩ ma kumia thaa 11 nginya thaa 1 na our bishop arafu kumia hau hangĩ Reverend akaingĩra agatũrehera kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma na nĩma Ngai agatũthamakĩra kũmũhĩtũkĩra na tũkagoca rĩtwa rĩa Ngai tũgacoka tũkaingĩra Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya tũgathaithia rĩtwa rĩa Jehova akambara na agatũgĩra nĩ tondũ nĩ Ngai. Twauma hau tũkaingĩra metha-inĩ ya kĩroho ĩrĩa tũrĩaga twaragĩrwo metha kiugo kĩa Ngai tũkarĩa tũkanyua na tũkanyotoka tũkainũka tũrĩ ega. Ũguo ndakwendera mũthenya mwega wa kĩrathimo ũrĩa umanĩte na irathimo cia Ngai na nĩngũkũririkania ngwĩre we wendete Ngai irathimo cia Ngai cirokorwo hamwe nawe. We ũtugaga Ngai no tugi wa kũmũthathaiya irathimo cia Ngai cirokorwo hamwe nawe. Tũkũnengera awa mũhũri wa kĩnanda nake earie nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ atũhotithia gũkinya ithaa rĩrĩ. Amen. Ngai wa muoro mũrathima ndakena mũno na kũrĩa othe twambararia Ngai witũ nao kũrĩa Facebook na YouTube. Ndĩragoca Ngai tondũ ti ũndũ wa kawaida na we mwĩroreri gũikara mĩtambo-inĩ na kwaga kũwĩinaine ti ũndũ wa kawaida. Ngai wa muoro kũrathima aromwambararia na mwĩke wega. Ndakena mũno na arĩa maraingĩra thĩ njĩtagwo Joju wa kĩnanda ũguo nĩguo njĩtagwo kĩnanda nĩkĩo gĩkĩ na no nyende gũtambũra andũ tatatũ ũguo nguona me kũrĩa Facebook maratũbuata. He ũmwe ndĩrona retwo Kate wa G na kũi wa mam na kwĩna mũndũ nĩ andũ aingĩ mũno magũtũbuataga mũno na mambararia marauga amen amen. Kwĩna mũndũ nangĩ ũngĩ retwo Betty wa Mwas. Comment nĩ nyingĩ mũno no nĩtũragoca Ngai tondũ maũndũ mothe nĩ Ngai ũteithagia mũndũ kũhetũkĩra roho wa Ngai. Ũguo tũkũgoca Ngai nĩ ũguo Ngai atũhe ihinda rĩu rĩega o mũthenya wa rũciũ nĩ tũkonana Ngai o mworo mũrathima na mwĩke wega. Amen. Hallelujah. Handũ-inĩ ha kamera etagwo Pro mwanake mũrathime nĩ Ngai na atũre kũrĩ Ngai nĩ tondũ wona watũra kwĩ Ngai wanake waku ndũkauga korwo nĩ woi onawe watũra kũrĩ Ngai thĩinĩ wa wanake waku ndũkauga korwo nĩ woi. Onawe mwĩroreri witũ we wĩ Facebook na YouTube watũra kũrĩ Ngai kwa Ngai ndũkauga korwo nĩ woi. Hallelujah. Rũciũ nĩ ngamũhe ũira wa mũtumia watũraga no atũraga kwa ngoma no mahinda marĩa ahonokire nĩ augire ũndũ ona ũkĩmakia ngoro yakwa. Ũguo rĩ kaba gũtũra kwĩ Ngai ndũkanakinyĩrĩrwo ta mũtumia ũcio waugire kĩũndũ na nĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai andũ othe makĩmaka nĩ kũigua ũrĩa aiguire nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai. Kwa Ngai ndũkauga korwo nĩ ndoĩ kwa Ngai ndũkauga ndũkerira nĩ ũtũre kũu wĩrahagĩra mawĩko make no kenagio nĩwe nĩ tondũ nĩ Ngai. Ngai akũrathime mũno. Tuonane mũthenya wa rũciũ kwambĩrĩria thaa 4 Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya tũthathaiye hamwe ti rĩtwa kana ti kũmemerekia tũramemerekia na onokorwo no kũmemerekia no wega no ingĩenda ngoro yaku we ona tũkĩmemerekagia unengere ngoro yaku Ngai ũmũthathaiye ũmwende. Nengere ngoro yakwa Ngai ndĩmũthathaiye na ndĩmwende nĩgetha acuka tukona guoko gwake. Ngai amũrathime mũno. Bye bye na mbarikiwe sana. Mungu awalinde amũrĩithie na amũhotanĩre njĩra-inĩ cianyu ciothe nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi. Amen. Bye bye. Murata wa Ngai. Ino nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai.